Minister wa githomo akinyeririe wihotori wa thirikari mihango-ini ya kunyitirira githomo itanya-ini ria gutigirira gutire murutwo ukwaga mweke wa gukinyaniria kiroto giake. Akiaria hindi ya igongona ria kuheana iheo kuri arutwo aria mekite wega igeranio-ini ciao thukuru-ini wa secondary wa Nyandarua mwena wa Olkalau, Ogamba oigite thirikari itanyite gwaka irathi makiria na laboratories niguo kugacirithia mathomo ma STEM hamwe na kuongerera namba ya arutani. We are only able to do that because we serve under government that has said education is a main pillar in this particular structure, particular economy for this country. It is the main pillar. That's why we are being allocated 30% of the government budget in order to provide for what we are doing. Ona gũtuĩka Ogamba oigĩte nĩ makwaraniria na TSC nĩguo kuongerera namba ya arutani, kĩũria kĩnene nĩ ũrĩa mekwandĩka arutani erũ o rĩrĩ thirikari ĩkoretwo na ngucanio na arutani a JSS magĩteta nĩ ũndũ wa mũcara wa igoto na kwaga gũkindĩrwo mũbango-inĩ wa gũtũũra. Hii kazi unajua mtu akiwa nje pale ni kama ule mchezaji mpira ambaye ako nje asema mbona ule mtu hakupiga mpira namna hii, angepiga hivi angescore. But when you are inside, it's a tough job. It's a very tough job. So we need your support, parents, because what we are doing is for our learners and for our children. Ona kũrĩ ũguo nĩ augire harĩ bata nyitĩte mĩothe rũhonge-inĩ rwa gĩthomo manyitanĩre nĩguo kwarahũra na kũng'ethanĩra na moritũ marĩa magũmĩire gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ. These 11 million learners we have in Kenya, these are not just numbers like CS Miano has said. Without education, some of us would not be standing here today. So each one of them has a dream and can achieve greatness. So we must work together to ensure that their dreams come true. Marĩ na mũruna we wa nyamũ cia gĩthaka na ũgendi Rebecca Miano nĩ morĩtie mũingĩ gwĩtĩkĩra kũnyitĩrĩra thirikari. Tuendelee kushikilia rais wetu, na kwangu na waomba kuwa kwa serikali ni kuwa kwa maendeleo. Kwa hiyo hii hata tusianze mbali sana, tuanze tarehe 16 mwezi wa Julai hapa Olkalau. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.